ya ne dajirie haro no ni ngirora ri ndamakagira matha mothe mothe itondo riu ri turaguthiaga ri neno history tuonete ringi na ringi ri yes atumia ara mateithagia thuri marwe haro ciao ri matirikanagwo so ni haro yakwa yari atoni ni twakirerirwo ni matha taru no andutire gutwara ngari twakirerirwo ni matha ri na ni njui niwe waturerire ri na ni njui mathina maria mothe yonire ri ingicoka njitikire ati ariganirwo andu mariganirwo niwe itondo ni ndirikana kwi ringi in 1980s muthe exile no hingwa ni twakoragwo ni mitu but at any rate mundu atwirite ati mungienda wega ri Nyayo ndio gite family shiko denounce iria cigukana andu aria mametaga dissidents aria makumakana ri no magicoke makioyo ni thirikari ikwe kuria magutwarwo muikare wega matha agitwita mucemania akiuga atiriri nie ndikenda kuigua mukanete baba wanyu right so no mutumia cio niwe nie ndirikanaga so nie gwakinya ati ni legacy ya mutheri first legacy ya muthe gutiri kundu irathi right itondo already legacy yake in a foundation eho in so ni ugoship maundu kuma mwena wa matha todo weto ni mano aturerire and then gwishia amongst ithuĩ Gĩkũyũ he thimũ ĩmwe to gutiga cia muciĩ Tishomo iyo ni to gutiga tondu ungitara maundu maria mekikaga rungu wa thimũ ĩyo atumia kũragwo kuhurwo kunyarirwo fiu tewe mundu anjiraga ngari ndimete gitwo thino ngari gani karima-inĩ iguru riu he mundu anjiraga atiriri ti utuko mutumia mwaka hurwo agathie kwa neighbor gwetha uteithio nake muthuri ucio akanjia kuhura mutumia ucio nake mutumia ucio agathie kungi na ni ndirikanaga ndi toro ngigeria gukoma ndimetaga tari chorus ya ngemi ya andu ni mbu marauga so kuga cia muciĩ Tishomo ri ni kuhitha maundu macio mothe right na nyamu ni thiaga nginya gwatuika we ya kiama Tishomo umete Kenya cia Kenya Tishomo umete Africa Tishomo Tishomo you know what I mean so kafa ndukoragia ma ndo ngiwe kuga hawari horo wamba omenu kana wendo ugwetwo ndunduwero uracambithia uracambithia family ya mwandiki Njoruga no in fact rende ciria muthenya ungi niguo muthe anderire anyway so in a way no wahandire mbegu yo ni andu magienda ku blame mundu ma blame muthe tini no wanderire na kiria na ng'arego ya kwaria ma ndo ndukiona kindu gitirathie wega ri yes o mundu ena duty kugeria kurunga right no ni kwenda ndo mathani mani ni guthii marathi kwenda kuongerera maundu meri Shesheni hakuhe nawe.